Mumera wa chia uratuika waumire mabũrũri ma Amerika ya mũhuro na uragathĩrĩrio ni ataramu ta mumera ũngĩgacĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgĩtuĩka wĩna indo cia gwaka mwĩrĩ thĩinĩ waguo. Wĩna protein ta 30%, maguta ta 30%, na to maguta nĩ maguta marĩa tugaga mateithagia ngoro yaku ĩgaikara ĩgitĩrĩtwo, na wĩna energy. In fact tukirorania na mĩmera ĩrĩa yothe twĩnayo ta ũrĩa tũrĩaga mbembe, wĩna energy nyingĩ nĩ ũndũ wa maguta. University wa Dedan Kimathi nĩ ũkoretwo ũgĩtabania ũthuthuria wa mumera ũyũ makĩnyitanĩra na honge ingĩ ta KALRO. Turenda kũmenya kinyi mbegũ, turute mbegũ cia kũhandwo mĩena na mĩena, tondũ tũngĩruta tuge no cia Kimathi ticingĩhandwo kũrĩa Ndurai. Rĩu nĩ twenda tũmenye tũkĩthi kwĩ farmers mena mbegũ cia kũigana, na nĩ twenda kũmenya also thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ nĩkuo tũrakĩruta utabiti mĩgũnda nĩ mĩnyinyi mũno. Rĩu koguo nĩ tũrenda tũkĩnea arĩmi mbegũ na tũmathimĩre tĩri tũmenye mabanda mekũruta potential nĩ kuga mekũruta ironda iria ciagĩrĩire. Muoroto wa kĩũngano gĩkĩ nĩ kũrehe anyiti itemi hamwe na kũbanga mĩtaratara ya ũrĩa mangĩgacĩria ũrĩmi ũyũ. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna conference twĩnayo twĩtĩte arĩmi a Nyeri County, no tũtambĩte tugakorwo na Laikipia na Murang'a tukimathomithia ũhoro wa ũrĩmi wa chia, na to kũrĩma tu nginya gũthondeka products iria tũrageria kuongerera chia he products iria tũkoragwo nacio thoko. University ya Kimathi nĩ tũkoragwo na yogurt ya chia iria twendagia, nĩ tũrathondeka indo cia kubake na chia yo nyene mbegũ nĩ irĩagwo ũguo ihana, ũgaciĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ ũgacinyua na ũgakorwo ũkĩigua mwĩrĩ wega. Arĩmi maugĩte mumera wa chia ũkoretwo ũkĩmateithia kwarahũra mĩtũrĩre yao na njĩra ya gĩthũkũmo. Wega ũrĩa mũnene wa chia seeds, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket, kilo ĩmwe ya chia seeds ĩroima ciringi 2,000. Nĩ kuonania mũkũrĩma angĩkorwo ahandĩte chia seeds na ahote kũmenyerera wega mũno makĩria, na ahote gũtwara thĩinĩ wa supermarkets, no ahote kwendia mbeca njega. Angĩkorwo supermarket yendia 2,000 mũkũrĩma gĩthĩtwo akĩendia 1,000 kana 1,500. Ataramu maugĩte atĩ mareka ũthuthuria nĩguo ũrĩmi ũyũ ndũkahuane ũrĩmi ũrĩa ũkaga wa kahinda kanini ũgacoka ũgathirĩrĩkĩra. Oho nĩ maugĩte atĩ kwĩna njĩra nyingĩ mbegũ na mumera ũyũ ũngĩtũmĩka ta irio. Mumera ũyũ wĩna mĩeri 2 ũkoragwo ũhuana ũguo, na ũgatuĩka atĩ ũhuana ũguo na ũkorwo ũkĩrĩo ta mboga, no wakĩhuana ta ũyũ ũrona haha nĩ kuga atĩ wĩna mĩeri 10 na no ũkorwo ũkĩgethwo. Arĩmi makerwo atĩ mumera ũyũ no ũkorwo ũkĩmateithia kuona wĩna maũndũ maingĩ thengia wa gũkorwo wĩna thogora njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Martin Munene.